Kenya. Kuma mutamayo ginya gatamayo wago ginya rwago na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV nitwacemania ringi tabarira-ini ya Kĩrĩrĩmbĩ riri ari ikereka ria kiumia kia muthia na muthenya wa muthia wa mweri wa kanana njitagwo wa weru wa Nyambura. Ni maundu maingi mahanikite kiumia giki turatiriha kana turambiriria umuthi kuringana na uria uroraga kiumia giaku, no uhoro uria urari munene ni wa kaunti ya Kiambu igithie gucemania na President William Ruto munini wake na maundu maraumire mwena ucio mamwanya tukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi. Turi na senator wa kaunti ya Murang'a Mheshimiwa Joe Nyuto, karibu sana mheshimiwa. Turi na mbunge wa Gatundu ya Mũhuro Mheshimiwa Gigi Kagombe, karibu sana mheshimiwa. Ni gatho muno. Na twina munini wa mutongoria wa aria ingi bunge-ini ya Senate uria nowe senator wa kaunti ya Naikuru Tabitha Karanja ni ekuingira hau tukorwo tukinyitanira nake. No kiambiriria ngwaci nyingi wona senator aingira hato ni gwake ni gututariria kirathie na mbere kure mwaka-ini wa Naroko na Naikuru. No mheshimiwa kuringana na ndeto iria unganitie mheshimiwa Kagombe niki kirathie na mbere? Ni njuge Waweru ni uhoro wikiha muno. Ni ndathikiriria ngihura gitatu thimu tuigana ona na gagithikiriria uria kurathie. Wa mbere kuratuika kuria tago tipis atuika kwina ira kurari apparently kurari na uhoro wa thitima irorite andu maroka mararurungana marahinga bara atuika kwina andu maraumaga kundu kungi magithie haria St Mary's Divital makigere bara ya Mau maroka marahingura bara kia hinya ngari irahurwo na mahiga kuragea na njukanirio guo. No ndahuga ndeto icio wega ri ndaigua andu aria mekuria Naroko especially andu a boda ri na andu aria makiri kuugua tongoria aria ndarangia nao manjira kwina gukoretwo na tension between ruriri rwa Gikuyu na ruriri rwa Maathai. Na oho gatuika ni kuingiritio ni gukuruhanitio ruriri rwa andu aria andu a Nandi na kana Kalenjin. Na koguo ni ungejuria ni horo wina kiha muno atiru ni twajitie gucokanira gukako kwina bara irokana na njira ya muhiriga kana ti muhiriga kana nduriri. Na ni igiciria kaundu kau ni kaundu tukoretwo maundu maria tukoretwo tukirorera in the recent past kana mwaka muthiru kana mwaka umwe na nuthu muthiru ri na niwe ni ndanoka haringi na ngauga nditwimenyerere muno uhoro wa gukorwo tukirora tugara na nduriri iria ingi maitho kwa maitho na guhana ta turenda flex muscle tondu riria ithui tuikarite guku twi gitaru gia gatagati tukamenya kwi andu matakorwo guku gitari gia gatagati aitu ati ni uraigua kundu tipis kuragia bare gatuika bare yo ni andu marahingita bara no gwatua aria matua guka gwatua kurwo gwatuika ni kwangethanira nduriri kwina Gikuyu na kwina andu a Maathai. Koguo ri ni ngiuga hau ndona hena tension ndaigua hena tension geho na nige guthii ugatuike nige kuya kiundu kia nduriri na ni horo very unfortunate ungeju. Mheshimiwa Joe Nyuto uyu niguo wagagu uria mukoretwo naguo mukeria uhoro wa ugayukania wa nduriri na gukirwo kwa makiria ruriri rwa Gikuyu uria mukoretwo mukiari? Thank you Waweru na jitikire nyambe ngeithie erori ya Inoro TV na muno tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ na ngiricia mwanya kunda andu a Murang'a aria matumite unjite tutikamanire wira wa gutuika senator wa hindu ngijitite ndatinda kundu gwitagwo Ithanga kuma na family day ya kanitha wa Catholic na ni ndatuma ngeithi ngurehere we na radio the Inoro TV na rutira guku njuge ndeto icio na ni wega tondu senator wa Naikuru ni okane gututhereria wega ni ndeto cina kiha muno cia gutuika ati kaundu ta kandu kuhinganira njira no gacoke gatuika ni karehe bara ya tuika ya gikabira. No nyende kuregana na murata wakwa Mheshimiwa Gigi Kagombe tondu akiaria ni tarenda kuga uria ithuĩ ni tukoretwo tukihura githuri Agikuyu aria tuikaraga na guku mwena wa Kirima tukariganirwo kuria ngimena kuria na koguo akenda kuonania tari horo uria Gikuyu makoretwo makihura githuri kuringana nake
gutumite kugie na mbara ĩyo nĩ ingĩona we ni wakwa kĩrĩa kĩratũma maũndũ mothe monekane na prism kana monekane na ta miwani ya ũkabira nĩ tondũ ũrĩa o mũndũ atua kwaria andũ arĩa macapũtaga William Ruto othe matindaga makiuga atĩ ithuĩ tũrĩ akabira na mũno makĩorota Rigathi wa Gachagua na koguo kĩũndũ kĩu kĩario mũno nĩ atongoria kĩario mũno nĩ atongoria ona hatarĩ kaũndũ tondũ no igua nĩ kũhinganĩra bara na andũ gũka kũhingũra hakoneka wakorwo nĩ mũgĩkũyũ akoneka nĩ andũ arĩa angĩ aragira gĩtĩo nena kĩndũ tũtindaga tũkĩrwo atĩ entitlement koguo nĩ ingĩciria mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria nĩwe cogerete ngũĩ ĩyo andũ makonaga mũndũ mũgĩkũyũ ona akiuga kaũndũ ona ataima na kaũndũ ka ũkabira tondũ nĩguo andũ othe maratinda makiuga akoneka nĩ ũkabira naguo na koguo ngwĩciria nĩ ingiuga mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario nĩ atongoria yerekeirio rũrĩrĩ rwitũ nĩyo mũno ĩcogerete gũkĩra ũrĩa ithuĩ ta Agĩkũyũ tũkoretwo tũgĩka. Good. Mheshimiwa, karibu sana. Asante. Tondu kuu nĩ gwaku niki kĩrathiĩ na mbere itũra-inĩ rĩa Tipis tondu nginya thimũ iria tũramũkĩra kahinda-inĩ gaka kuma kũrĩa ndikĩtwa mohoro arĩa me mwena ũcio na arĩa mararũmĩrĩra rũgano rũu nĩ atĩ ona thaa ici tiga nĩ mbura he andũ macinĩrwo nyũmba niki kũrathiĩ na mbere kĩrathiĩ na mbere mweci nyambe ngeithie andũ a Naikuru na njoke njuge pole sana nĩ ũndũ ũhoro ũcio mũrona ũrathiĩ na mbere kũrĩa Mount Narok that is Tipis na kaũndũ kau nĩ kaũndũ kena kĩeha to nĩ ũndũ ũrarĩ just a peaceful demonstration tondũ makoretwo matarĩ na thitima for 3 good months na rĩu maruga mademonstrate nĩguo mekĩrĩrwo transformer ĩyo rĩu nĩguo kũrahĩtũkire mũndũ ũrakĩna ngari yake mama no nginya ũrũgame ũtũteithie na ithuĩ gwĩka demonstration na kĩmũrũja rũga atĩ ndira understand demonstration yake tondũ niĩ gwakwa kwĩna thitima rĩu rĩrĩa aragĩtire gũthiĩ nĩguo rĩu ngari ĩragĩtuĩke atĩ nĩ agĩtiri kũrĩa ikio mũtaro after that athiĩ-rĩ aragĩũkire rĩu na andũ magĩũka kũmũrĩria na nĩ Maathai magĩũka kũmũrĩria ndio magĩkĩmũrĩria nĩ kũrakĩrũirwo kũragĩkĩrwo na nginya unfortunately tũraruzire nginya muoyo wa mũndũ ũmwe nyũmba nĩ irakĩbanĩrwo nyũmba 17 kuma hau kũrĩ andũ 20 as we speak me thibitarĩ nĩ ũndũ wa majiraha hapa na pale na rĩu tũcoke tũgwe thirikari na nĩ yũkire with a lot of force na yoka yahoreria no rĩu nĩ kũragĩtuĩka rĩu ũrĩa gũthire andũ Maathai matikĩre advantage ya mũgũnda matũraga maugaga nĩ wao atĩ warĩ wao matigĩirwo kĩmwe na kĩmwe na nĩ wa mbarĩ ya Koinange mũgũnda ũcio ũikaine nĩ wa mbarĩ ya Koinange rĩu thĩinĩ wa mũgũnda ũcio-rĩ rĩu kũu nĩkuo andũ mararutwo tondũ according to the Maathai marauga mũgũnda ũcio nĩ matigĩrwo nĩ forefathers na nĩ gĩcunjĩ kĩao no rĩu-rĩ mbura nĩ yakiura ũguo marauga yakihuana ta yathathaia mbara ĩyo no thirikari ciĩkuona wĩingĩ na rĩu nĩ ũrĩa ingĩũria thirikari nĩ hakikishe ũndũ ta ũcio nĩ wathira. Good. Mheshimiwa Jiji kumanagia na haha twagĩrĩire rĩu gwĩka atĩ gũtigĩrĩra atĩ kaũndũ kanini gatinathiĩ na mbere na gũtuĩka kĩrĩra kĩrĩa twĩnakĩo kahinda-inĩ gaka tondũ toguo woiga nĩma kũndũ kũingĩ kwĩna tension na tension ĩno yothe-rĩ ĩrabatara o gatrigger kanini twagĩrĩire gwĩka atĩ taka nyambe njuge atĩrĩrĩ nyambe wawerũ niĩ ndĩraria Gĩkũyũ na mwĩroreri wa TV ĩno nĩ aiguaga Gĩkũyũ koguo ndiranyita nĩkĩ gĩtũma senator ende kũndaũrĩra ũrĩa niĩ ndauga gũtaũrĩra mũthikĩrĩria ndauga atĩrĩrĩ atĩ kwĩna tension na kwĩna tension nĩ tũkwenda twĩmenyerere mũno mĩario ĩrĩa tũraria ndiramenya nĩkĩ hau ona erethere mũthikĩrĩria tani arie on my behalf na ndakĩaria rũthiomi rwa Gĩkũyũ no kwenda kuga atĩrĩrĩ that said atĩ no nginya twĩmenyerere mũno tension ĩrĩa ĩkuo-rĩ tension by the way ĩkoragwo either perceived kana real kana ũthũ kana maũndũ maya makorwo me either ũgĩcirĩria kana mekuo me real na kana mekuo me perceived kana nĩ real kana nĩ Rigathi wa Gachagua aracocera kana nĩ
nĩ senator ũracana kana nĩ ndĩracana kana nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ doesn't matter who it is kana nĩ mũtongoria wa mwena ũrĩa kana wa mwena ũyũ kana supporter Ruto kana supporter kana nĩ mwananchi kana nĩ mũhunjia kana supporter whatever it is tutiroria ati nũ ũraria na nũ ũrauga. This is not about blame game. No turauga atiriri mũndũ wothe ũraria ri mũndũ wothe ũhetwo wĩigĩrĩrĩki akaheo kanya ga gũkorwo atĩ nĩathikagĩrĩrio nĩ andũ rĩ tondũ ena gĩtĩĩri kana tondũ nĩ mũhunjia kana tondũ nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ wĩna handũ arĩ rĩ no nginya twimenyerere mũno tondũ bũrũri ũyũ rĩ twĩ bũrũri kĩ ũmwe na rĩrĩa mĩario ĩrĩa twaria haha yathii ya gũtuĩka ya kũgayũkania kana nĩ njũnyũ twaria kana nĩ kagombe kana nĩ kĩroce whoever it is mũndũ wothe no nginya amenyerere ũrĩa areka atĩa na ngiuga ũguo rĩ nĩkĩo ũraigua hihi rĩmwe andũ magĩtuĩka a little jittery tondũ no nginya tũkĩarie rĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ twĩna wĩigĩrĩrĩki ithuĩ especially ithuĩ twaragia rũthiomi rũrũ rwitũ rwa kũmenya atĩ ona tũkĩhũra gĩthũri kũrĩa tũrĩ atĩ tondũ tũrĩ aingĩ atĩ kana tondũ tũhana kana tũikarĩte tũkamenyaga we nĩ ũkũinũka gwaku Mũrang'a niĩ nĩ ngũinũka gwakwa Kiambu no kwĩ mũndũ wĩ tipis Mũgĩkũyũ na ngauga atĩrĩrĩ atĩ Gĩkũyũ tũkorwo tũnyitanĩte tarĩu tũkũigua tipis ũguo tweretherwo nĩ senator Kĩroce haha auga atĩ andũ acio moka rĩ amarokire na maathai nĩguo auga kũminia atĩrĩrĩ andũ arĩa me harĩa rĩ matirarĩ a rũrĩrĩ rwake kũroka kũragĩa na kũng'ethanĩra mũgũnda ũcio wĩ hau rĩ wagwetwo nĩ wa mũndũ na mũndũ wa kũrĩa gwitũ Kiambu mwana kũrĩa mũtongoria witũ mũndũ tũĩ na mũndũ ũkĩkoretwo mũtongoria mũndũ gwĩtwo Bio wa Koinange kana Koinange we mwene. So we are saying atĩ ithuĩ tũgĩka siasa citũ rĩ tũkoragwo tũkĩmenya na nĩ ũguo noguo ndĩrauga tũkoragwo tũkĩmenya mũndũ akĩaria ũhoro wa Kĩrĩma akĩaria ũhoro wa Kiambu akĩaria ũhoro wa kũrĩa kũngĩ region ici citũ cia gũkũ rĩ tũgakorwo tũkĩmenya kwĩ andũ angĩ makoragwo nja yake ya region citũ. Mheshimiwa Njũnyũtũ thank you nĩ ndĩciria tũraria ũndũ ũmwe na Mheshimiwa Kagombe na ti ngũtaũraga mĩario yake atĩ tondũ araria Gĩkũyũ na tondũ no rĩa kugĩte no gũgĩcokera ndinaigua akĩenda kuga ngwĩ ĩracogerwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria a kũndũ kũngĩ kona mamũthikĩrĩriaga na thikĩrĩria mamũigua na eroreri arauga tũkĩaria twĩ Kĩrĩma tũkaririkanaga kũrĩa angĩ mena kũndũ kũrĩkũ koguo ndarĩ handũ arona mbara ĩyo yũkĩte nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ arona yũkĩte nĩ tondũ wa ũrĩa twaragia twĩ Kĩrĩma na nĩwe ũrakiuga ũguo ti niĩ ndĩramũtaũrĩra na niĩ ngauga atĩrĩrĩ niĩ woni wakwa ti atĩ mũndũ akĩaria Kĩrĩma ũrĩa kwaria tondũ na arĩa angĩ nĩ maragia makũrĩa kwao ũrĩa mekwaria woni wakwa nĩ atĩ mbara ĩno mũno ndĩrarehwo nĩ ũrĩa mũndũ araria Kĩrĩma kana kũrĩa arĩ ta mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ atongoria tondũ nĩ narrative ĩkoretwo ĩrĩho mũndũ wothe agakorwo akiuga nĩ tũraiguire Adan Duale hĩndĩ ĩngĩ akiuga andũ amwe meonaga no na nĩ ithuĩ arorotaga na noguo ũkoretwo ũkĩrwo wakabila koguo rĩu ndũrĩrĩ iria ingĩ rĩ ikonaga Mũgĩkũyũ nĩ mũkabira nowe mũkabira noguo nĩguo ndĩrauga atĩ nĩ ndĩrenda kuga atĩ nĩ ndĩrataũrĩra Kagombe tondũ marakĩaria Gĩkũyũ no blame atigamĩtie blame game gĩtũmi kĩrĩa gĩcogerete mbara ĩno nĩ mĩario maũndũ marĩa matũhũ andũ makoretwo magĩkĩrwo andũ a ndũrĩrĩ ici ingĩ na makoretwo magĩkĩrwo matũhũ mau ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩa 2027 getha makonaga Mũgĩkũyũ ũcio nĩ mũkabira na nĩ thũ ya ndũrĩrĩ iria ingĩ ciothe na nĩkĩo Mũgĩkũyũ eka kaũndũ hihi kanini ndiĩ kana acio maratindĩkire ngari irathiĩ mũtaro mararĩa Gĩkũyũ eka kaũndũ kanini gakengere gakarĩra meciria-inĩ ma andũ acio nĩ wona rĩu akabira ũrĩa manjia gwĩka nĩ wona ũrĩa akabira manjia gwĩka koguo niĩ kĩrĩa gĩa kuga nĩ atĩrĩrĩ thĩna ũyũ ũracogerwo nĩ mĩario ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩario maita maingĩ kana ĩgĩcokerwo maita maingĩ mũno nĩ andũ arĩa manyitaga President Ruto mũkono na mũno rĩrĩa marekaga empowerment tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararagia tiga ũrĩa Mũgĩkũyũ mũkabira ũrĩa Rigathi wa Gachagua mũkabira na kaũndũ kangĩcokerwo mũno wa werũ mũndũ aiguaga tarĩ ma koguo ndũrĩrĩ ici ingĩ ithiĩte ikĩonaga Mũgĩkũyũ nĩ mwĩtĩi nĩ aiguaga nĩ onaga tarĩ owe tondũ ũguo nĩguo akoretwo akĩrwo koguo kaũndũ kanini goka mwakiuga kana nĩguo tũhinge ndereti ĩno ya ndũrĩrĩ na ndamũthikĩrĩria gũtekũmakania mwena ũrĩa mũrĩ wa ũteti kĩhoto nĩ atĩ ndirĩ ndaigua atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ makĩruma kabira iria ingĩ
gutekũmakania mwaho woteti no nĩ njiguaga atongoria angĩ makĩruma Gĩkũyũ mũkiraga nĩkĩ na ndurua mũndũ no eciria atĩrĩrĩ rĩu icio rĩ nĩcio citũkinyĩtie haha inyuĩ mũtiaragia tareke Kagombe tareke nyambe njike atĩrĩrĩ nyambe conclude ũguo mwaria na niĩ nĩ njũkĩte forum ĩno maita maingĩ mũno na ngakorana na andũ aitũ twĩtwo tũrakĩria Gĩkũyũ ngakorana na andũ aitũ no niĩ ngeragia kũririkania andũ atĩ nĩ nyumĩte county ĩna andũ 42 the 42 tribes na ithuĩ kũrĩa gũtirĩ mũndũ entitled more gũkĩra ũrĩa ũngĩ koguo ũguo Kagombe arageria kuga atĩrĩrĩ andũ angĩ maikaraga na Ikuru ithuĩ tũciarĩirwo kũu aciari aitũ maciarĩirwo kũu ithuĩ tũtirĩ ũhoro wa Mũrang'a kana wa Kiambu kana wa kĩ wakora Mũjaruo wĩ kũrĩa ena mũgũnda kũrĩa aciarĩirwo kũu na aciari ake maciarĩirwo kũu ithuĩ tũtirĩ mũndũ ũngĩrwo atĩ nĩ more entitled nĩ ũrĩa ngwenda kuga noguo nĩ nguga matigatue na Ikuru battlefield tondũ kaũndũ ta kau kauma kaũndũ kanini mũno in fact is quite unfortunate kauma kaũndũ tondũ andũ mekumaga kũcaria justice yao nĩ magire thitima reke tũcarie justice rĩrĩa moni mũndũ akĩhĩtũka matikũmenya ona no kuga no nginya na ithuĩ tũteithie ndangĩhĩtũ kama kawaida as demonstration nĩ mũgĩcionaga ona ũguo igĩkũire andũ matikĩũraga na ngari ciao naki so mũndũ ũrĩrĩa ikirio ngari yake gĩkirio mũtaro athire rĩu kũndũ kima Maathai etaki Maathai marĩa mangĩ moke mamũrĩrie no ni ũrĩa njũĩ nĩ atĩ gũtirĩ hĩndĩ na Ikuru tũngĩrwo atĩ Maathai atĩ nĩ more entitled to Nakuru Kikuyu is more entitled to Nakuru kana Luos kana Jaru kana Kalenjin we are all equal in Nakuru na ndigwĩcia tũkũrwaga atĩ andũ marũa atĩ tondũ wa nĩ entitled gũkĩra arĩa angĩ na ũhoro ũcio wa mũgũnda rĩ ndecirio na matake advantage tondũ nĩ mona kamweke gagũthiĩ rĩu gwĩka ũrĩa wothe mendaga gwĩka wakwa mũgũnda ũyũ twatigĩirwo na nĩ witũ koguo aya makĩaria rĩ mamenyage mũno ũrĩa wothe mararia na noguo nguga tondũ ithuĩ na Ikuru tũtingĩtuĩka nĩ ithuĩ battlefield second 33 ndũgũrakuga atĩrĩrĩ by the way nĩ wega ũcokie thutha kidogo na tũtihe kahinda kidogo ũririkane mĩario yaku kana mĩario ya mũndũ haha mũtongoria mũndũ mũthure o ũrĩa wĩna gĩtĩ kĩa gĩturwa kĩa igũrũ noguo mĩario yaku yagĩrĩirwo gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki mũnene ũririkane atĩrĩrĩ nĩ ithuĩ no hĩndĩ tũraumire no hĩndĩ Rigathĩ wa Gachagua araumire gũtwĩra ũhoro wa shares aranyũrũria andũ gũkũ akĩmekaga ngindi maigue ngindi akĩmeraga inyuĩ mũtirĩ shares gũkũ inyuĩ mwembe mweterere twambe tũhe andũ aya a Kĩrĩma narrative ĩno yothe ya Kĩrĩma na ũrĩa kĩ important na ũrĩa ona mĩario ĩrĩa ĩrarĩ na interview mũthenya ũngĩ yakuga ũrĩa twanegotiatire itĩ inyanya cia cabinet secretaries rĩ ĩrarĩ ya kuonania ũrĩa ũhoro wa Kĩrĩma na Gĩkũyũ na region ĩrĩkũ na region ya Kiambu na region ya iria ingĩ kwarĩria ũhoro wa Kĩrĩma na kĩ na gũtua koguo kaũndũ kau ũmenye atĩrĩrĩ no ũmenye nĩ kũrĩ maũndũ ũrĩa magĩrĩirwo gũkorwo na ũrĩa maũndũ mahana ũma nĩ atĩrĩrĩ ũngĩaria wewe Mũgĩkũyũ uge andũ arĩa angĩ matirĩ na share thirikari-inĩ kana bũrũri-inĩ ũyũ rĩ atĩ kwĩna andũ mabe meterero maikare meterere maendeleo rĩ kwĩ mũndũ wa insight against na wathondeka rũthũũro wa kerĩ ũhoro wa kuga atĩ tũtikoretwo tũkĩaria ũhoro wa Gĩkũyũ niĩ ndarĩ mũndũ wa mbere call out mũndũ ũgwĩtwo Osoro call out mũndũ ũgwĩtwo Didmas call out mũndũ ũgwĩtwo Wanyama ngimera mũndũ angorana thĩna na Rigathĩ wa Gachagua maria ũhoro wa Rigathĩ matige kwaria ũhoro wa Gĩkũyũ na tũtigacoke gwĩtwo ndũrĩrĩ na kuorotwo ũguo tondũ na ithuĩ gũkũ tũtikĩrĩ kĩ tũtigĩũkĩte tũgũkĩhoya tũrakĩhoya na ithuĩ tũkĩrĩa bũrũri ũyũ Njuto actually rĩu Kagombe nĩoka ũrĩa kwagĩrĩire na nĩma ũguo nĩguo atĩ nĩ ndaiguire nĩ akĩra Osoro atigage kũmenereria Agĩkũyũ tondũ mena thĩna na Rigathĩ wa Gachagua no he andũ ngwenda kũregana na Kagombe mũno hau akuga atĩ tondũ Kagombe ona akorwo nĩ arauga atĩ nĩ ndĩrataũra harĩ nĩ arathiĩ ona mbere arathiĩ agaikia no ndekwenda tuge aigũikĩtie ha no igua rĩu arauga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua aigaga ũhoro wa shares akenda kuga warĩ ũkabira mind you ndeto icio Rigathĩ wa Gachagua ona ndaciaragia arĩ Kĩrĩma-inĩ hĩndĩ ĩyo tondũ deputy president ngwĩciria arĩ Kalenjin land na ndaugaga ũhoro wa ndũrĩrĩ na nĩyo ĩna shares nyingĩ gũkĩra ndũrĩrĩ ingĩ augaga arĩa masupportĩte William Ruto nĩo mekwamba kũneo mawĩra tondũ nĩo ndaugĩte nĩ na William Ruto ndaikĩirio no andũ a Kĩrĩma kura
koguo hau hati handu kabira bari gathiga cegwo okagira yari akiuga horo wa shares augaga shares akimean supporters aria maikirie William Ruto kura na aria matamuikirie kura na tiga ni maundu mahakirwo ndoro muno ri ni kaundu atayaragiria wega muno akauga atiri na onayo waweru thaici na kagombe uyu ni egukwira tariu ngithii gwake wabici ndari mundu andikite kuu gwake wabici na no njere kumu challenge mundu wa supportaga mundu wa macindanaga nake Nindi andikite na korwo ni andikite Kagombe you had your time ndu gicoka ukiuga Kagombe na ngwiraga riu wi muthuri tiriri urari mwanake riu ri muthuri etagirira kahora Kagombe ugacokia maita maingi muteti muno ni age wira andu aria metakanitie na manifesto yake tondu andu acio no mangihota gutuma ukinyanirie kioneki giaku na ndauga guo niki tondu ngiandika andu aria matetĩkanĩtie na manifesto yaku ri matigũgĩũka manjie gũkũgũithia ũguo noguo Rigathi wa Gachagua augaga hĩndĩ ĩyo no ũhoro ũcio tondu nĩ agĩharagĩrio oro gũthĩnjwo ri tondu ũmenye twĩragwo hiti ĩngĩenda kũrĩa mwana yambagia kũmwĩra aranunga mbũri rĩu koguo ri hĩndĩ ĩyo nĩ abangĩirwo kũrĩo nĩkĩo anjiugaga kĩro nĩ arauga reke ndĩkĩ hanini koguo rĩrĩa aragia ũhoro wa shares ndaragia ũhoro wa Mũgĩkũyũ na kamũico Rigathi wa Gachagua nĩ rutha rwa kwari ũhoro wa Agĩkũyũ tondu gũtirĩ mũndũ ũtaragia ũhoro wa andũ akwao thaici andũ akũrĩa Luo Nyanza na nĩkĩo mararũa na andũ akũrĩa Western matindaga makiuga na marauma minister matindaga makiuga mbeca iria matwarĩte kwao Luo Nyanza nĩkĩ Rigathi wa Gachagua ari ũhoro wa Mũgĩkũyũ nĩguo kabira arĩa angĩ mari ũhoro wa andũ akwao na shares cia kwao o ti akabira Senator tutware break na nĩ nguga thirikari twathikia gwika campaign iria twikaga thirikari nĩ ikoragwo ya mũndũ ũmwe na mũndũ ũcio ũmwe nĩ president na twarithagia thirikari yake ũrĩa gwĩka atĩa ũrĩa kuona kwagĩrĩire koguo rĩ ũguo Rigathi akĩgeragia kuga atĩ nĩ shares na kĩrĩ William nĩ onire gũtiagĩrĩire na nĩ akĩheririe Gachagua na agĩcokia rĩu make sure areka development kundu kuriku kundu guothe koguo horo ucio wakugaga ati ni augire shares ni augire ki it is now an old story na guku thutha riu ni to move ahead. Wonderful. Ona twacokereria tukwariria kiundu kiria kirahanikire kiumia giki turatiria kana kiria turambiriria president aracemanirie na aikari a Kiambu na roiga ati na maraiguithaniria ihinda na ikinyu Kiambu itigithukanie na Kirima na nitukwenda kumenya andu aria meja wa Kirima andu ta Naikuru ndereti-ini ino yothe ri maraiganira ha no president ri heka undu kangi arenda andu a Kiambu mamuteithiririe gugeka na niko karatutwara bureki. Mimi nawaomba watu wa Kiambu mulionisaidia nikawa rais wa Kenya, na waomba munikubalie niunganishe Kenya yetu iwe moja, Kenya ikue moja vile neno la Mungu linatufundisha. Beat the festive rush with View Travel's early bird offers to Sarova hotels from December 23rd to 28th. Stay at Sarova Imperial Kisumu from 13,150 Kenya shillings or Woodlands Nakuru from 14,000 Kenya shillings. Go wild with 2 nights at Shaba from 28,450 Kenya shillings or Maragain Camp from 47,150 Kenya shillings per person sharing. Or enjoy 5 nights of beachfront bliss at Sarova White Sands from 146,700 Kenya shillings per person. Book by September 15th and enjoy our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254 today. MasterChef nĩ mũcamo wa mũrima. MasterChef ngima nĩ raithi gũkima na ĩcama. Irio nacio irugĩtwo na maguta ma MasterChef tiga tu. MasterChef gũra nduka-inĩ yothe ĩ hakuhĩ nawe kana harĩa kitushwari.com.
KCSE graduates, launch your future, achieve your dreams. Train at Jordan College of Technology, an accredited CBET institution and a brand trusted by employers globally. We train highly marketable courses in journalism, engineering, catering, hair and beauty, fashion and interior design, tourism, ICT, business, medical, short courses and driving. The training at Jordan College is hands-on and life-changing. Don't miss out. Apply now for our ongoing September Grand Intake and train with the best. Visit us at our new ultra-modern campus, Jordan Towers, Thika Town. Jordan College of Technology, the leading TVET and medical institution in Kenya. Ohoro mwega leo nä må kinyu na gå kwama wega twena mä gå nda mä erå Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitegera na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna rĩndĩ title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 100,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza, third floor, opposite Kasarani Police Station. Kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Ni uratha mabati mena hinya magemu na makwihokwo makugita nyumba yaku ndugethe kungitiga guku Heritage Mabati Mills tuthondekaga mabati ma gutura magemu na mathogora mubashirire ta box profile, brick tile, roman tile, stone coated na mangi maingi. Twina discounts utangiona kundu kungi, mitaratara mihuthu ya marihi undu mwe na kuriha kahora kahora na installments huthu. Oho ni tukurehagira mabati na rua na mituki uri haria hothe uri guothe bururi-ini na ihinda rĩa mathaa 72 tũhũrĩre thimũ 0746 667 456 kana ũtũcerere Thika Road exit 13. Heritage Mabati Mills, the proof is on the roof. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Not what you take when you leave this world behind you is what you leave behind you when you go. Chani oraga guthi ni undu wake wamenya ne uneta bodi cia gwakwa maguru riu wamenya riu ni guthesa njoki ucio turaga uroroga itura riri othe nyingi gotwika nini. Faster speeds, safe and secure. Over 50 million Kenyans. One network. Safaricom. Popote ulipo. Mimi nakubaliana na wale unasema Kiambu inatoshana ki-region yenyewe. Negwo kana tegwo. Si Kiambu ni fire jameni. Ni fire si fire. Ni fire si fire. Mheshimiwa Kagombe wari mucemano-ini ucio. Yes. Wa mbere niki kiratuma tondu we na kururia ni nyumu ari mbere kuigwa mukiambiriria rugano ruru niki kira mwathiriria mukoro na meciria maya o kaundu karia gakorwo haha kerwo ni mundu gwitwo ni aria aria makoretwo makiaria show-ini ino ri nyuraigua andu makiuga uhoro wa kwao naigua tukirwo haha ati andu aria a North East andu aria a Luo Nyanza aria me thirikari-ini na Western aria makoretwo makiuga indo iria matwarite kwao tondu guku Nairobi tuoka mundu ka kuhuria na gwake ni ukaruta indo. By the way ni politics edifine na githungu ati
it is the science and art of division and distribution of resources. Ati nĩ gĩthomo kana nĩ wĩra wa kũgayũkania ũtonga wa bũrũri nĩgetha ũkamenya ũrĩa ũkũgayũkio na ũrĩa na kũrĩa indo igũtwarwo. Koguo rĩ ithuĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ tũrĩ andũ a Kiambu nĩ tuonete wambe nĩ tũraigua tũrĩahinyĩrĩrie tondũ ndaiguire Rigathĩ wa Gĩcagũ akiuga atĩ ũrĩa anegociatire itĩ cia cabinet secretaries 8 nĩ ũramũiguire juzi uma Rũraya akiuga nĩwe wanegociatire kũringana na wĩingĩ wa andũ. Wĩingĩ ũcio wa andũ itĩ icio cioka rĩ Kiambu na nĩyo yathurĩte William Ruto na kura iria nyingĩ mũno nĩyo county ĩrĩa yarĩ na mbemwe gũthura William Ruto rĩ twahĩrwo gĩtũ kĩmwe gĩa cabinet secretary ici ingĩ mũgwanja rĩ igĩthigi na andũ angĩ wanyita tuyũka wĩra ũhoro wa PSs tuyũka na PS ũcio ũmwe rĩu na nĩatigĩtige gũtuĩka PS rĩu nĩwe mũnene wa aruti a wĩra wĩtagwo Gatheca tũtirĩ PS ũngĩ gĩtarũ kĩu gĩothe gĩa Kiambu na kura icio ciothe tũgĩũka ũguo tũikũrũkĩte ũngĩthiĩ ũgakora counties ingĩ kana icigo ingĩ cina cabinet secretaries erĩ Maragera na cabinet secretaries erĩ mũndũ gwĩtwo Njuguna na mũndũ gwĩtwo Alice. Anyway na maũndũ mangĩ maingĩ but the most important thing na nĩ wĩcirie ũhoro wa icera rĩrĩa rĩrokĩtwo nĩ president gĩtarũ gĩa gatagatĩ watuĩka atĩ president nyoka gĩtarũ gĩa gatagatĩ anjĩrĩrie Laikipia gĩũka ũguo Kiambu ahĩtũkĩire ũguo ona tũtianinire ndagĩka 20 agĩũka harĩa arari ndagĩka ĩmwe akĩgerera ũguo gĩthũngũri athiĩte akĩgeithia andũ ũguo. So we feel that tutiragĩa na commensurate representation thirikari-inĩ na koguo kura citũ cituĩka important rĩrĩa tũrenda kura no gwatuĩka nĩ ũhoro wa kũgayana cioka gũkũ ciĩkĩrwo ikabu gĩkĩ ikora igathiĩ kũndũ kũngĩ na andũ angĩ. That's number 1. Number 2 igeria number 2 umenya atĩrĩrĩ kwĩna ũhoro wa infrastructure gwatuĩka mbeca nĩ cioka gĩtarũ gĩa gatagatĩ na indo ciothe gwatuĩka nĩ cioka kũrĩa rĩ Kiambu tuikara ũguo twĩkĩte atĩa twĩkonotete na ningĩ agĩkorwo andũ arĩa angĩ nĩ mahotaga kũnegotiate ukaigua kwĩ andũ metagwo Eastern mena 1.4 million votes makorwo nĩ maranegotiate makorwo nginya na rĩmwe mathiaga thirikari bũrũri ukaigua mena deputy president kana vice president nĩ ũndũ wa kura ciao 1,000 na milioni 1.5 ithuĩ Kiambu na milioni 1 na uturuma 4 tũraga gũkorwo na gĩtĩo kĩu nĩ ũndũ wake nĩguo Kiambu ĩgue ũritũ wayo nĩ ũra appreciate mũngĩenda iturwo cigana cia CS na PS 3 kana 4 jo Thank you Waweru. Ni hakwa meciria mau makuga atĩ Kiambu ĩtuo wa region on its own kana yeheranirio na icigo iria ingĩ cia Mount Kenya. Wa mbere meciria mau ti matongoria Kiambu mau nĩ meciria ma William Ruto nĩo tragedy ĩrĩa twĩnayo kĩrĩma tondũ William Ruto athiaga akarehe narrative no ndekũmĩaria we agetha atongoria a kũu arĩa aikĩtie mũhuko makarehe narrative ĩyo tarĩo marauma nayo na ndakwĩra ũguo nĩ ũndũ wake ũngĩona Mheshimiwa Kagombe na arĩa angĩ mararehe argument ĩyo rĩ Kiambu rĩ nĩkĩ Murang'a Nyeri Kiambu Nyandarua nĩ kwĩrĩ yathiĩ ĩrĩ au nĩ kwa andũ a kũu marĩ mauga Kiambu ndĩkaheo o maheo nĩ ũngĩnjũria ngiuga atĩrĩrĩ atongoria Kiambu tondũ nĩ ũma Kiambu-inĩ na andũ aingĩ mũno no makĩririkane ndĩ na andũ aingĩ gũkĩra Nairobi andũ a Kiambu mabataire makĩrũĩra resources na possessions marũĩre no nĩ argument harĩ niĩ njũru mũno ya kuga tunya Tabitha ũhe ko tangĩrũĩrĩra wako nĩ Kiambu muge nĩ tũneo indo kũringana na ũingĩ witũ kũnyitithanio na gĩcunjĩ kĩa Mount Kenya rĩ kũragiria na Kiambu ineo itĩ na eneo mbeca iria ciagĩrĩire Mũgĩkũyũ augire rika na nyũmba itiumagwo very wauga tondũ nĩ wona nyũmba yaku nĩ yaneneha gũkĩra tũnyũmba tũrĩa tũngĩ we nĩ ũkwenda kuma kũu kĩũria kĩrĩa kĩnene mũno nĩ atĩrĩrĩ Kiambu rĩ nĩkĩ yumĩtwo nĩ gũkorwo ĩnyitithanĩtio na Mount Kenya na kweheranĩrio na Mount Kenya rĩ nĩkĩ kĩu kũheo ĩtarahetwo na Kiambu rĩ nĩkĩ gũtarerwo maũndũ mau Nairobi manjia kuga rĩ ithuĩ Nairobi tũbataire kũneo itanga cigana
koguo meciria mau William Ruto ati kugena Mount Kenya East ina Embu na Tharaka Nithi na Meru na Mount Kenya West todo idea wa Meru no muhaka tu expose maundu maya idea ni kugayania andu a Kiambu meciragia na mwiciririe mwanya andu a Murang'a meciragia na meciria mwanya nigetha William Ruto tondu ni amakite na ni arainaina ni uria kirima kinyitanite kirima gitikanaikie kura handu hamwe koguo gutiti horo wa resources kana positions ni siasa ya William Ruto na meciria mauti matongoria Kiambu. Senator and by the way onogoro na Ikuru ikoragwo Rift Valley tugibanga mathabu maitu ri ma county 10 cia kirima na Ikuru ikoragwo gatagati-ini ga county icio 10 cia kirima waigua miahuke yo ya mbere nderetio ya kwahurania ya mbere andu na Ikuru maramiyukia atia first of all nyinya bejuge uwa mara complain since the career devolution izo tie tuona minister itwa mbere ni thaici thini wa thirikari ya William Ruto ningo turairwo minister na ithu ni tuko twi namba 3 in population tuna mashigana 3 na twi kabira ciothe kuria koguo aya angi makiuga ite 3 ithu no kotoke ukigana 5 no at least turuga ni turambiririe wega riu ni twetwo giki kimwe twina minister umwe now uguo kurario uhoro wa Kiambu ri ati separate na Mount Kenya ri ndigwicia andu aitu ana Ikuru ni mana understand at all matira understand tondu giko kuri andu magirie gu separate ri ni ithue andu ana Ikuru tondu ithu twi Kenya ndogo na niguo andu magoka kuona example yo andu maikaraga me amwe me united me kindu giki kimwe na nikio na ngirakara muno ndona uhoro ucio wikure tipis to ithu tuturite twi kindu giki kimwe na tutiruaga na tuikara kindu kimwe koguo Kiambu ni ndarigwo atiriri mararia ruga imwe na andu aria angi ako Murang'a na aria angi mekota atia kuma na uguo higo uguo niturakuma push for more tondu mena andu aingi tondu ithu ni njui ni tupushite for more tari ithu ni tuko namba 2 in the equitable share tu namba cigana itoma Nairobi na Ikuru ni namba 2 weru ndege mutondu horo narrative yo ni yakwa na ndona andu aria twina matiranyita niki kirathi na mbere ri na riu marecia no siasa cia itheru na ithakori kundu guku kindu kia mbere tuko tugika tariu wiki thiru kurathire kurathoreko administrative regions turwagira ono ngithitha ici kwanyu niu andu makiuga no mende magie na sub location hau hagie na sub chief niu andu makiuga no mende borithi hau hakuwe na ona administratively tariu ithwire nyingi ciarwo ri Kiambu yari district imwe koguo kibande twathia kugira Kiambu igioka igituika district nyingi riu nginya gatundu ikoragwo district wanyita ndika ni district riu ni district na kuria kungi tukoragwo tukiuria hingo cio the recognition ya administrative area irugamie ona wodi tukoragwo tukienda nyingi ungimenya riria kurari no horo wa gutuika ati ni gukona delimitation ya constituencies higi nyuri kana tension nyumenya tension ya igikorwo kugutuika ati we constituencies cikura kundu kungi tondu oria murahota kunyiha oria constituency yanyu iranyiha noguo mukorwo na representation jaga na noguo mukoragwo na maendeleo maingi magiuka na noguo devolve mbeca cia thirikari ciukaga kundu kuu koguo ithuĩ turoria atiriri korwo andu aria angĩ no matige gutuhura ri mundu ecirie uhoro wa kwao ona kwao mathi mauge niki region number 2 ona mathi mathondeke region cia kwao nigetha maendeleo magoka tondu riri turabicana nao region iria cikuo ikirorwo politically ri ungitua kurora rewarding ya politics ri utuikaga atiriri eastern tumarorete coast ni tumarorete Nyanza ni tumarorete kuna ni tumarorete twendo na ithu tugakorwo metha-ini kirima kirorwo anyu tumarorwo me hau manyitane ago mati oguo nuguo marenda no kwarikio ri andu makuria Kiambu ni ndore tondu tha ici ri Kiambu ndiroragwo gutuika kirima kiarorwo ri turagira hau gatagati that is what we say na tutiragirie mundu gwitia maendeleo make na tutirauga mundu atunyo gite tuheo turuga atiriri mundu ria ugoka in future thirikari iki gigoka igiciria atiriri agikara thi kugaya utonga wa bururi ri
Aro region icio cietagwo North Eastern na Eastern na kuria kungi na Rift Valley na kuria kungi na gukua kuri agakorwo akimenya he Kiambu na nä renda indo ciayo na ciume må berethi-inä harä igå rå ciå ke cigayani. Ä kä å rio nä mwecimu wa Nyå nä kä Kiambu ĩtonete ndakiuga njokere aya niä ndä na mamå thikä rä nä aigua no nä gå gä cokera nä å ndå waku ndakwä ra atä rä rä barabara ndakwä ra atä rä rä thitima no horera muheci mucemanio-inĩ ũrĩa mũrarĩ ndiũ kana nĩ Kindiki kana nĩ president araugire angĩkorwo gwĩ county ikoragwo na network ĩrĩa nene mũno ya barabara njega nĩ Kiambu. Ũguo kiuria kia nĩ kĩ Kiambu tijiganu no ikorwo ci nene na tijiganu. Namba 2 nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ Nairobi ikoragwo ĩ region ndiũ kana Nyũtũ nĩ ũyũ ũguo Nairobi ĩtaragwo ĩ region na nikio nginya ko Nairobi and its metropolitan area na politically ugecirio hono wa kugaya ite no nginya wecirio hono wa Kiambu Nairobi as a region. Number 3 gwira atiriri hono akuga ate nyumba na rika itiuma na gore ithu gutiri gututo ono we uni ni ndi waga tondu nake no wa Murang'a na tikuga ati tondu Murang'a ni county na Kiambu ni county ri atirika na nyumba ni ciumanu apana mundu kwe gavana ku na kwe gavana guku kwe MP ku kwe MP guku kwe senator ku kwe senator guku okuru guothe kuri senator cio. It does not mean ati twathi nyiriri ati acio ni thu citu ati kwa gwetagwo nyene gwitu gwetagwo Kiambu turuga atiriri units cia administration na generally units cia politics uria andu meciragia horo wa siasa ugiciria guthi kumatha kura cia siasa na tutirari horo wa thirikari ino turari horo wa na kuria tugathi guothe Kiambu no nginya ikorwo igitaragwo atiri turi agikuyu ni maratwaragia gikuyu ni tunyitanite na andu aria angi ni tunyitanire nao ni twika maundu mothe hamwe no horo wa maendeleo ona andu aria agikuyu aitu makorwo Nairobi ri matiuga ati tondu ni region ya Nairobi kana agikuyu ari aitu makorwo na Ikuru tikuga ati tondu makorwo Rift Valley ti agikuyu ni agikuyu na nikio ndari horo wao na nikio ndari horo wa kuria TPS ndi naguo tondu ni agikuyu aitu no ukeri horo wa division yao no igwa kiuga ni maragire na minister ucio ti maendeleo kuga atiriri andu ana Ikuru riu ri mena minister na matiratu na ki na minister turenda nini Kiambu nayo gakoragwo riri ina indo ciao cirero icio ciumite kuria we thirikari straight direct dedicated cia mundu wa Kiambu mheshimiwa Nyũtũ mundu ni atetere kwao thank you muno Robe ni murata wakwa tondu muno no ni atetere kwao no riu ri we ni atetere kwao ndikiriria ni wega riu ni hinda riakwa Kagombe please mundu ni atetere kwao mundu ni atetere kwao mundu ni atetere kwao iyo ni miario ya GG Kagombe on record. Yes. No rigathi atetera kwao ni mukabira iyo ni utita contradiction abiria twira ati rigathi auga kari horo wa Gikuyu akauga horo wa shares Kagombe arari horo wa kitha ici arari horo wa shares no shares ni mahitia kwario ni rigathi wa Gachagua Kagombe uga umuthi mundu atetere kwao rigathi wa Gachaguragio kia gitetera kwao no reke njugi atiriri Kagombe atige kuhingisha eroreri andu aitu ni ogi waweru gutire mbia cia thirikari igayanagio na regions mbeca cia thirikari igayagwo maita matatu counties constituencies through NGCDF na iria igatigwo national government. Kwaguo wakorwo mheshimiwa Kagombe na atongoria Kiambu marenda kwira andu a Kenya maretia region ya Kiambu getha maneo resources ni maratuhenia ige support muno nie igigwa Kiambu mararwa bara ya kuga Kiambu wina andu aingi muno ni bataire iheoka igayanio ikorwo counties ciganaine na andu aria me Kiambu nigetha indo cia bururi ikigairwo counties Kiambu igatiga kugairwo indo ta county imwe hau no tutwarana no tuma support no marauga Kiambu yeheranirio na ayangi ndage maweru tondu no muhaka andu aitu mamenye uma kwoguo uma ne ati gutire indo igayanagio na regions kwoguo narrative ino ya Kiambu yeherie ti uhoro wa indo igayanagwo na igayagirwo regions igayagirwo andu tondu magiretia more constituencies more counties na Kagombe akwira matirari horo wa thirikari ino maraigo horo wa thirikari ringi goka ririkana ni ngwirire narrative ino ni ya William Ruto ya kugayania andu matikanaikie gikabu kimwe tondu oguo raigwa Kagombe akiuga ni uhoro wa thirikari ino ingi meciria maya ti uhoro
wariu ni uhoro uria ruto ekuingira no thikiririo ria kidiki arakwira hau to ni uthakite akaigwa nake ne support yetu ke region no William Ruto akira andu akiambu nikubalieni niunganishe taifa nzima iyo itako double speak no wenda kumenya meciria make thikiririo ria kidiki arauga kwoguo the bottom line is gutire indo igayanagio na regions indo igayanagwo counties constituencies Kiambu yetia more counties we will support them yetia more constituencies we will support them toni tukumenya ne indo maretia andu akiambu ne maneingi na no mende indo nyingi no tikuga meheranio na aria angi ati meheranio na aria angi nigo meko ne indo nyingi. Senator nyitira riciria riaku reke tuthomero matemo ma mohoro ni Wambui wa Macharia nigetha ikereka ria muico itukorwo na ndagika nyingaingi cia gwithirania kanyamu gaka ndirona nginya Jiji Kagombe agikarorera tha gwiciria ni kaundu mwaki muno ndugathi haraya nona twacokereria. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with MyMobi civil servant loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. MyMobi. Iko sorted. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ruiru Mabati Factory. Kabuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Shera wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Niwe hariria gucenjia miturire na guthondeka rucio rwa urigitani. Ukathika Institute of Business Studies, utuike njorua ya thieta na kothi ya perioperative theatre technology, utongorio thunduri-ini wa urigitani na kothi cia health records na IT, unyitirire urigiti na kothi ya health care, na uhonie na kothi ya health service support. Tangikira maundu mahina hiwe no menyo wa orthopedic trauma medicine, ucenjia miturire na kothi ya community health, urehe ugaruruku na kothi ya social work na community development. Tips College, the highway to future success. Muri wega, njitagwo Ngugi Mutereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumite gutwara andu saiti. Ngimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakiri na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga plot ngita gakwa nigakinyanira tondu maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukoirigire ni kingi cia concrete twagotemera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number T7. Fahari Homes twe sawa. Gwira gakirema kaniki gagiure wetirire muraiko ri kwa okia kubekira kio rimi ino ni bebe tondu ana tari kiraiko gasere uma tuje ngutware uthi ukone no thome ati wari mana ungi nitakuringa kiongo kia ukia na nyundo twenda kumunyita ugeni itu ya Central Kenya National Show kuria gwitu kabiro-ini Nyeri. Show ikambiriria tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu turi wa 2025. Marehina mune mafashirire na tondu mugeni mutare ukai tuyonere na tuthome urimi wa mahiu na mimera miturire itu igashire. Niwona
magithomithia kurima irio cia ihinda inini ati tondu mbura ni yanyihire rĩera rĩathuka na tũĩ tũnini tũtũmĩro wega koguo na rĩrĩa gũgũthuthuga rĩ mũndũ tokũgetha maĩ mau ahanderwo nyeni na niĩ njaugire ngũre tĩri ta mũthũa na njikare ndĩo manyanga. Andũ maratiga meciria mao mũciĩ na magakuĩrwo meciria nĩ mũndũ na makaga kwĩyũria atĩrĩrĩ ũrĩa kĩrĩkanĩro kiugĩte rĩ nĩguo mũndũ ũcio aratũtarĩria. Kare tũkĩmenyaga ndini te atũbire igũrũ tukathiĩ igũrũ na ciĩko ciitũ itũruthaa twĩ gũkũ nthĩ. Mũndũ ehingaga akĩhotaga kũhoya no ndũngĩrwo ndũkarĩe mweri mũgima ũremwo nĩ gũkĩra harĩa ũrĩ ona mahoya ndũngĩhota. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Maria tukuharĩrĩirie Kĩrĩrĩmbĩ thaa 3. Thirikari kũgathĩka kafio tipis thutha wa ndũgamano cia kĩndũrĩrĩ iria ciũragĩte mũndũ ũmwe na makagurara. President gũkinyĩrĩria thũgũrĩ cia thirikari iria itabanagĩrio nenda-inĩ thengia ya ũregani. It cannot be that forces from Somalia can come into Kenya and occupy our land and terrorize our people. Atongoria mũng'ethanĩro kuorota thirikari nĩ gũkirĩra mbũtũ cia kuma Jubaland iria cirĩ Kenya. Nauliza mtu ati umesema niuzie Sporting Base na shindo saa hizo ni nini? Kamoshi bako ya kiota ile njeve pia kuna upole. Sasa huku tumezea madinga hata kama kuna ngoma utasikia ngoma ya jirani. Na tũrĩ na riboti ya mwanya ya rũthiomi rũrĩa rũhũthĩkaga matũũra-inĩ maingĩ Nairobi. Nĩ twacokereria na ikereka rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbĩ rĩrĩa tũkũhingũrĩrwo nĩ rĩrĩ atongoria nĩ mũthikĩrĩria wĩtagwo Macharia wa Njovi wa Kĩoi ũrĩa aroiga nĩ wa kuma Kĩgumo Kĩrĩnyaga. Aroiga Salimia Wahesh atĩrĩrĩ ĩra waheshimiwa atĩrĩrĩ mũgate wa tharanwo ũtuĩkaga mũtutu. Twagĩrĩire tũige ciaca mwena nĩguo tũcire cia kĩrĩma ta atongoria. Na kĩrĩma kĩhana ciana cia ndigwa kahinda-inĩ gaka. Mheshimiwa ũkĩingĩraga rĩ he kĩngĩ kĩoima Eldoret Njoroge wa Trocadero aroiga atĩrĩrĩ namba cia ABC ciugaga Agĩkũyũ a diaspora mũkoragwo mwĩ makĩria ma 2.1 million. Ona nyinyi mwagĩrĩirwo gũthondeka region yanyu. Reke nyambe rĩrĩ he kĩndũ ngwenda gĩkorwo kĩ very clear na Mheshimiwa Kagombe nĩguo andũ a Kiambu rĩ matikauge handũ mahinyĩrĩirio na equitable share na nĩ ngwenda athiĩ aikare thĩ na Senator Thang'wa tondũ formula iria ithuĩ tũgayaga mbeca thĩinĩ wa Senate hena basis iria irũmagĩrĩrwo population agriculture maũndũ macio mothe koguo mbeca icio ciĩtagwo equitable share yani nĩ equal wanyita Waitu tũkĩheo Nairobi kĩo Kiambu kĩo rĩ gũtirĩ mũndũ ũhinyĩrĩirio ũguo tondũ nĩ formula yekĩrwo harĩa ta ithuĩ wĩra witũ nĩ kũpush cikorwo ci nyingĩ katiguo senator ithuĩ tũkorwo ci nyingĩ no nĩ irĩkorwo harĩa ci nyingĩ irĩigĩrĩrwo formula-inĩ ĩgoka ĩgambĩte tarara Kiambu kwĩna andũ aigana kwĩna kĩ population bara ciao tondũ o makĩna bara rĩu matigũkĩona mbeca nyingĩ cia bara igathiĩ kũrĩa gũtarĩ bara wanyita rĩu ũguo nĩguo ĩkagwo koguo thirikari nĩ ikuo rĩrĩa kaunti irarĩra tũrĩa Kagombe ararĩra thĩna wagĩrĩirwo gũkorwo ũrĩ rĩu thĩna wake rĩ no ugire hena kĩndũ kĩngĩ mone no mbeca twagaya kũrĩa Senate cirĩ irĩtwarwo Kiambu irĩtwarwo Murang'a irĩtwarwo Kakamega irĩtwarwo kũ it is equal it's an equitable shareable equitable share wanyita na nĩ ũthĩ na formula ĩna basis irarũmĩrĩrwo na basis imwe nĩ population health iwe ĩngĩ nĩ agriculture iwe ĩngĩ nĩ bara ĩtarũ kũrĩa kwĩna bara itarahota gũtonyeka itarahota gwĩka atĩa andũ acio makaheo then kwĩna ingĩ nacio igatuĩka kũrĩa kwĩna thĩna
no mene kuri andu angi gukorwo na thina muingi muno ta riu gwitu ni kuri kundu kumugeta kuri wa Seges na usurai ukona kwina mbeca ingire additional grant uguo koguo thirikari ikoragwo iganainie gutire mundu kana wiku okuga twe ni urahirwo tubeca tuni gukira uri ungi hau no nyende kagombera gatigerite andu akiambu wiki ndu ithu twikwira senator kwanza thangwa ndagitikira angirwo ugite kuri iguru niguo mbeca ciao citwarwo uria ciagiriire hau niho no riu uguo hi aragitarwo ni senator Nyutu kungigia na more constituencies his mbeca cia CDF ini gukiongerereka but even that one mbeca ithi cirio na formula ya population na ki no wajuria uhoro wa diaspora na 2.1 million nyingi gukira cia Kiambu diaspora na gwishia ni makiria tondu already na Ikuru we are over 600 na Ikuru alone over 600 kura kungi ungithi kura kungi guothe ri maybe when we are talking of 5 million votes 5 million ile tukoragwo tukiri Rift Valley no uria gwiri na tithiri Rift Valley tukira twikindu giki kindu kimwe koguo ni maybe andu Akiambu ri ni megututarata ni gutukima support ugo marauga na formula yo ingi waku wega ri na tuonene gwake waku wega na ithu tugikia ate tukirumire tukirumirire Mheshimiwa Kagombe ni jwe na meciria urenda no tukania na kiuria giki ndirona kigiuka na njira nene kia niki kiratuma Kiambu ecirie uguo umuthi thutha wa kunyitirirwo ni icigo ici ingi ciothe cia gitaru gia gatagati kuruta atongoria eri wambere hendu tutari turanyitana taruri na maundu maya mothe mararehwo ni andu aria a mung'ethaniro tondu wa gukoma kwihitie meciria Senator Kiroshe haha ni wakorwo gwetwo Rift Valley na ni Mugikuyu na twikagia kura undu umwe tu hamwe andu aria makorwo Nairobi ri Agikuyu ri maikagia kura guku Nairobi ri twikagire kura undu umwe twi Agikuyu iguka tiguo koguo ukorwo wi region ya Rift Valley kana ukorwo wi region ya Ikambaini kana ukorwo wi region ya Kiambu kana ukorwo wi region ya Meru does not stop us ukorwo tugika undu tugithio undu umwe koguo ni waigua meciria maria marerwo ati ni meciria maruto nigetha gayukanie nigetha andu matikanaike kura undu umwe it doesn't matter ona Mugiku uria wi Lamu akagia kura haria tweka atia tuko twikiondo kimwe tutiri twakorwo utwika tondu tavitha Rift Valley region tutiri twakorwo tung'ethanire twi Agikuyu so ona ithu tutiruga ati tung'ethanire na tikuga ati tondu torera ku recognize the region nikuga ati tutigo support andu aria angi no we are not saying that mundu anyiri atwikania kurugama gite gia president we shall support him otoria andu a Rift Valley na aria makorwo gitari na aria makorwo kuria kungi Agikuyu masupportaga mundu umwe witu if it is needed kana uria tuga direction tuguthia Agikuyu tuthia atwike so uthondeka region ni diramia niki kiratumira full feathers turauga atiriru we want recognition ni undu wa numbers icio ciki nogu ndakwendera atiriri ati o uria turathi tukingiha tariu kuru kuingi tariu gwakwa kurari na Gatundu South kurari na location 38 now they are 41 andu agithungucwo aria mahirwo location ri they are happy mena shifu wao koguo utongoria nweka ati undu nweka ati no makuhiriria number 2 ohoro wa division ya mbeca icio waigwo kireho ha ni senators ri ni athira andu njugiri ohoro wa equitable share yao ya county no menye he undu senator Tavitha taruga also arari ohoro wa equitable share no ndakwira he fund ita equalization fund mbeca icio ruga igayanagio undu umwe na maundu maria mangiri it's only 25% taru CDF ri mbeca icio mbeca iria ifuataga wards na iria ifuataga population na iria ifuataga maundu mangi all those are factors it's only 25% 75% ciuna na gwoguo kana mwena andu 10 kana mwena andu 20 only 25% ya mbeca iria ciguthie ku nicio cikwo ciki nicio cigaga ikihuthira formula ya equitable sharing formula kamwisho mundu uyu turiganitie nake ha uyu wina kihara ndukamwite karito kau ndiamwite undu ungi tigathuri kama thani asa muthuri mundu uyu niwe wanjirie bara ya kuhura mundu ucio rigwa kiuga ati turahura witagwo Rigathi wa Gachagua uyu na ninjo wina clip iyo Murang'a marugamite hau na muriu uyu niwe wanjirie bara iriku bara iyo akiuga ati kwina andu marabangira ati turathi State House gubanga ati ni William marabangira mundu gwitwo Rigathi amenyewe andu acio arauga maikarite thi makathugunda niwe wanjirie ithugunda ririku
Senator. Thank you muno. Kagombe ecigwa huthira na ndubataire gwitikiria andu mahuthagira cigo ta icio auga ati atongoria mung'ethaniro maraga kunyita uria arauga ati ni gukuhihia meciria iyo tiruga ya kwario TV-inĩ teno na wa mbere njuge ona gikora thithu twi mung'ethaniro tondu ni manie ndi mung'ethaniro hakwa ona gikora no tukuhihie meciria ni kaba maitu makuhi gukira andu meciragirio ni mundu ungi witagwo Ruto koguo ithui maitu ona magikuhiha ni maitu acio memwe na Waruto wako maitu ni makuhi o matikoragwo meciragirio ni Ruto. Having said that, njuge atiriri ona twatinda haha atungirara Mheshimiwa Kagombe na Mheshimiwa Kiambu matingihota gwika kindu mawakiri metaga ku demonstrate uria Kiambu andu a Kiambu meguteithika ni Kiambu gutigithukanio na counties iria ingi tondu argument yuma andu ni aingi maheo indo nyingi na ndauga no to support na ndauga andu kuneo indo nyingi andu a Kiambu ni undu wa numbers ciao ni makugayanio na Kagombe aratinda agi contradict by the way taru iga kwira location iraneanirwo na neugo guo na ni kindu kiega andu makagea na cifo hao na niguo ndiruga atiri kone ni ngurio ri na kone meciria mandu a Kiambu tigari meciria maumite handu hangiri Kiambu igira ng'ang'ana ni ni gucokera ndiracokera ineo county igayanio tuike counties nyingi kuringana na numbers ciayo getha indo ikigayo na counties ri Kiambu igakoi na counties ta ithatu makona indo nyingi yongerwo constituencies na tariu ruiru guti mundu utoite tuire tunegenaga constituency ina andu aingi muno gukorwo kineo CDF o ta constituency kagiriki kena guku matura magite kora utindangi gweta kandu 30 riria kana 20 riria ruiru constituency ina andu makiria ma 200 Kamen ward ikuria thikana no Kiambu aikia kura aigi gukira constituency imwe nyingi muno thiini wa Kenya so ngauga gutire mundu ungi ku demonstrate ra wawero atangieheria siasa iria iroka na ibangitwo ni William Ruto ati Kiambu no iteithike ni ku declare as a region on its own. It's all politics na riu mundu agikwira ni ko demonstrate koguo kiria andu a Kiambu mangirauga ni ati atongoria Kiambu mangirahuranira kindu na ndandikirwo message ni muthuri mwega muno ukoragwo chairman kura kurugitwo Mwagu Gatanga kuria Kariara njire Kagombe atiriri na ndona ni meciria mega Kiambu atongoria Kiambu mafataire uko makihurania kindu gitagwo one man one shilling, one man one vote one shilling uguo niguo tungiteithia andu a Kiambu no ti ati meheranirio na andu aria angi tondu gutire undu kweheranirio na andu aria angi kuriteithia Kiambu. Senator kaundu nyenda no nyende gatherio no guo Senator Nyutu arauga ati andu ni mareciririo ni William ati ogoro we thirikari ni kana taru ni the majority leader tende mundu wa gwiciririo ni William ni president William ni tuge ni deputy majority no ni William ndejiragiria na ndoka guturora ati ni gwituciriria ithu tubanga maundu na tugatwarithia maundu kuringana na andu aitu megwika ate marathi undu ngijuge atiriri no ko Senator Nyutu akiaria cia William muno haha ri no ko Murang'a nime ukimurira ruhi no he handu ari kinya andu mare kumurira ruhi ngwenda kumwira uguo tariu nie mutumia ndacemania nako wa Murang'a na ndijo nyina Mbui ni urendorera thank you so much mama Mbui ndara kwindorera niguo njirire ndamagithe mena muthuri wake ati for the first time matire mari wo machani bonus uria marariru this time 60 shillings we are aware of the 60 shillings it is yare woringi in history eu maretiga wo hau makeregecia William no William ucoka thie korwo kihurirwo ki ruhi no ni nguga atiri ni turuti wirura wi witu ni uguo niguo ndagiria kuga tutura wi witu uria turirio ni raia turute taru ithu twina Senator Nyutu ni kugaya mbeca tutware kure county after that tweke ki oversight tutige mbeca ni iraruta wira na tuthondeke mawatho maria magirire me favorable to our people na to represent andu aitu tora mukiona tugika no twanjia gukaga hano na secretary kuku ni ora jigire William akiuga his excellency Dr. William ni ati scorecard yake
wakinya 2027 andå ko makamaka rä u ucio nä må tumia wa må rang'a gwake aranjä ra for the first time bona cia maroni ya macani matirä mamä ona teo kuma history nä rita rä a mbere next time marä hwo ningä kahåa ndeigua nako mbeca iria mararä hwo itirä ciarä hwo rä ngä nä iria irarä hwo iria nä rä a mbata mä gå nda agriculture kä ndå gä nä kä ragä ra economy ngai ateithie ithiagä re na rä u menye nä yo iragä ra no mä huko no ätarä ragä a kä mbeca mä huko ägä mbeca scorecard yake rä rä a rä mä kä rarä a hoteri na seneta nyåtå gå kå no gå tå ra ugaga å guo nona gatigwo kä haro å rä a korwo no gå thiä arathi koguo nä atä ngwenda kuga tå rute wä ra å rä a wä witå tå rute ithuä tuonanie atä mbeca ici twakuruta gå kå twä na seneta nyåtå twacitå ra kå rä a nä tå rarå rä a ireka tondå ongo nä thä na å rä a må nene å roneka nä mbeca iria tå raruta gå kå gå twara kå rä karä gå teithia kä gå teithia kwä ka development cia andå aitå na nä må kä onete nä guo tå ke raundi ya må ico å roiga atongoria marutithanie wä ra wathikä rä ria mä atå ka yoteti na mä kururo ya mbara cioteti ä rä atongoria aitå gä tarå-inä gä a gatagatä mekä kwä na mwä hoko watä nä mekå rutithania wä ra hamwe kwä na mwä hoko nä guo ndä rauga atä rä rä å ngä rora andå arä a maå ndå maya magå korwo må gayåkano å cio rä nä andå a megå kå top na we ndå gathi kå rwa itä icio cia kå rä a top woka rwa gå kå kä anda koguo nä ithuä tå rute twä hamwe all the senators tå ranagie ciå neta kå rathiä MPs marute å rä a kå rathiä na tå rutä re raia itå wä ra å rä a yatå heire by the way generally rä siasa-inä rä kä å rä kä wå ria rä andå othe makorwo me hamwe o tiga andå maigana å andå ngä tara nyåtå kå imbå må ndå gwä two må rä u må ndå gwä two thang'wa andå acio angä othe makorwo hamwe so ukiuria kana kwina andu no mahota kurutithania wira ri it is andu othe twathi kuria bunge na twathi kuria senate ri andu othe marutithanagia wira hamwe oguo senator Kirosha arauga so we are able to work together but niko na wabe uyatire ka undu senator acokera ati mundu usapota wapere ni tutiathura thirikari ni gatatu mihule I don't know where that narrative comes from ati thirikari wira ni kuhuru tondu akihura thirikari na niyo inyandikire arimu aria mathomithie ciana kuria gwakwa ndakihura thirikari na niyo inyandikire madagitari ndakihura thirikari na niyo irakabara ndahura thirikari na niyo iratuhe maĩ na niyo iratuhe motungata maya niyo iratuhe security niyo iratuhe maundu mothe waingira hau hure thirikari tondu thirikari ti mundu thirikari ti William Ruto thirikari ni haria mbeca cia bururi ikoragwo and that is what we follow koguo ni need you now wisdom ya gutuika ati riu we wahura thirikari riu we wahura thirikari riu we mwega you know I don't see the wisdom in that. Number 2 heka undu senator uga ati andu aria ati ko support William Ruto wauga we nduoneka icio ti hakiri cia we nduri hakiri ona tuguo horo akiambu tuike region ri icio ti hakiri citu ithu tigeciria ni William Ruto no ni omania ni we aria tirigathi uraria we ni hakiri ciake koguo andu aria guko tu abunge kana atongoria aria meciragia ri aria mahuthagira hakiri ciao mateciragirio ni andu aria angĩ no aria maugaga no aria maumaga mundu thutha makauma no menyo na ngi njugi ikuagira iria-ini ndikuagira kioro koguo ithuĩ ndũngĩnjĩra atĩ tũthiĩ tũbuate mũndũ rĩu niĩ ndathi na kũrĩa gĩthaka-inĩ na kũrĩa ndathi gũbuata mũndũ atĩ tũgetha thirikari ĩngĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na ĩno ĩho na ĩna indo na no ciume kuo twarĩre andũ aitũ kũrĩa rĩ nĩkĩ thirikari twacithura ĩkĩ Senator Nyito tũgĩtiriha thengi wa werũ na no ndĩragithikĩrĩria wenzangu aratakwa maũndũ marĩa marauga na tabitha nĩauga atĩ ndika maundu huriro ruhi nyambe ndimwire ni wakorwo meciria make agika maundu akorwo akienda kuhuriro ruhi ni ndire warigio ya kuhuriro ruhi we no thiu kahuriro ruhi ni andu anaikuru kana rangi mangi kuhurira ni ndi handu ndiciragia kuhuriro ruhi na ni important ndimwire uguo. Number 2 tabitha atige kuhenania ati maticiragirwo ni William Ruto tondu rigathi wa Gachagũrĩra ingatagwo tabitha uyu wi haha ni okire haha Kĩrĩrĩmbĩ na akiuga ni ahurirwo thimu ni William Ruto agitwo State House na akirwo ni arendwo aikie kura ya kuingata William Ruto koguo atige kuhenania ati ndeciragirio to ni eciriirio na ni augite haha it's on record. Ni agana muno horo wa mutumia wa kuria gwitu na ni ndakena ni kuigua bonus ni rihitwo wega na riwa igati tugatigwo hau tukiaria cia William Ruto ithu tutiaragia cia William Ruto ni ndiaragia cia William Ruto ndimugwetaga aria abatara gugwetwo no tabitha ni angiatwira atiriri
tone agathiriria muno ati scorecard ya William Ruto ni goka na andu ta ithu tugatigwo hau ati tukeria cia kiri ni undu wa bonus ri hihi shari mbeca iria iraiywo kuiywo uihiu tari wonekana ri tabitha wa Karanja icio kuga atia thirikari ino ya William Ruto hihi aruti wira metagwo UHC workers matura matari hao mbeca nuthu cia iria mabataire kurihwo na William Ruto ucio rakiwa scorecard ni aremirwo ni ukana mandikari tabitha ugutura ugaga uhoro wa bonus hihi tabitha ri niwe ni ciana cigana ciuragitwo ni thirikari ya William Ruto tabitha urio hau ukeria cia bonus ukwenda tukire na njuge ngirikia wa weru andu ani marakaraga muno tukiuga maundu maria thirikari ireka moru njuge tiga tukoragwo tukiaria wako kuragitwo ciana magana cingiuragitwo makiri kwoguo ithuĩ tutire hau ati tuhurirwo ruhi twi hau kurira andu aitu no mheshimiwa Kagombe nake ni auga ati we tutige kwa ati ndo menyaga niki gitumaga andu ati monaga guhuru wa thirikari tari uguo nduria ungika na ithuĩ turigagwo atiriri kuinira William Ruto auga finance bill andu maiga ni njuru ugasaina ri mwathi ninje kura state house ya Kanja ukahura ruhiri twauga adani ni njuru agatura ni tukatwaiga ni njuru mwathi athi ninje Kanja ninje mukahura ruhiri hihi na ithuĩ turigagwo atiriri kai mugiturwo mukio mundu auga ni wega ruhi aiga ninje ti wega ruhi kai na kuo guthiaga atia Senator Tafitha tutirihire ndeke ndirie njuge atiriri Senator Nyutu ukwenda urore my track record ni ndie ndagathiria thirikari na ndie ndagathiria mundu ati niguo ng'ano ni ngoragwo ndi kuria ground ngiaria uria kuri ongo ni andu cemaro ndari o haha njuga it is wrong ati muke hawe na senator MP uria wa East Africa ati we wakiuga ni William na akio akauga ni na kiyo gakwa ni Gachagua warorari andu aitu nio makuire njuga that is nonsense tuthie kuria undu cio urugame ni ndie ndarugama ngigathiriria undu muru ati tondu ati mundu ati niwe mutongoria wako kandike njugaga uria kuri njoke njuge ase tugitiria njuge atiriri twina wira mundu wake president ena wake thio twina wake senators MPs MCAs na governors turutire andu aitu wira njoke njuge atiriri ya mwisho andu security internal security ihakikishe Naikuru kwina thayu kaundu kau kanini kanjirie katika escalate kane my political opportunist maigirire undu tocio niguo nenehe niguo mahote kwa chief ria mekwenda kwa chief na security kwina thina ona kwina rui ruretwo riri ndarugo tariu he mwiri turareki uraikirio hau masi aroragwo na ararekio hau masi koguo naguo rui rurwa ndarugo hau Kenyatta bridge erorwo na ikirwo security na Ikuru we need security good priority number 1 DG Kagombe mheshimiwa Jonyeto mheshimiwa Tafitha Karanja ngatho cia menya ni gwitikira kugemia tabarira ya Kĩrĩrĩmbĩ muthenya wa umuthi DG horera no gucoka na muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni gwitikira kunyitanira na ithui hwaini wa umuthi nginyagia kiumia twerekeire handu-ini ha Karo wa nyina wa Besi Karo Maina na Kabura wa Chege uria uma prefect witu kuria mwena wa YouTube yana hwaini mwega njitagwo wa Weru wa Nyambura.